Ahũri a biacara arĩa marĩ sekta-inĩ ya ũkui wa mĩrigo kuma gĩcukĩro kĩa Mombasa gũtwara mabũrũri marĩa tũrigainie nĩmaugĩte biacara yao ĩrĩ ũgwati-inĩ kuona makoretwo magĩtara hathara rĩrĩa matereba marĩ barabara-inĩ. Thutha wa gĩikaro na honge citiganĩte cia ũgitĩri maugĩte matereba nĩmakoretwo magĩtharĩkĩrwo na njĩra nene na angĩ kũragwo nĩ aici arĩa macokaga kũiya mĩrigo yao. We have seen an increase in the number of deaths and theft of cargo along the northern corridor, particularly between Malaba coming to Nakuru. And we have seen an increase in the number of drivers saying that we do not want to carry cargo back, especially coffee. And you can see that what that translates to, it translates to loss of confidence in our work and also loss of revenue. Atongoria rũhonge rũrũ maugĩte ona thengia wa matereba gũtharĩkĩrwo na gũtunywo mĩrigo, rũhonge rwa ũngania wa magoti matiendaga kũmenya kĩrĩa kĩrarĩa kĩngĩ na gũtigĩra onjoria ya nditi nene. To a transporter, it does not end there. The Kenya Revenue Authority comes to you and charges you for the loss of that cargo. It could be 10 million, it could be 8 million, but then somebody has lost the cargo, but then KRA enforces the law by saying that you're supposed to pay for the relevant or related taxes. So you can see. Nĩkumbũkĩte atĩ onjoria angĩ nĩmakoretwo makĩũrĩra gĩcukĩro kĩa meri gĩa bũrũri wa Tanzania kũrĩa marauga kũrĩ na ũhũthũ wa kũruta wĩra na gũkinyia mĩrigo mabũrũri marĩa mangĩ ũkĩringithania na gũkũ bũrũri-inĩ. There is a movement of truck owners and business people who are leaving the port of Mombasa and deciding to use the port of Dar es Salaam because of many reasons, amongst them the non-existence or low existence of non-tariff barrier within the central corridor. Thirikari hamwe na honge cia ũgitĩri nĩ yugĩte nĩ gũthuthuria mĩtaratara ĩrĩa ĩbatiĩ kũgathĩkwo kũgitĩra ahũri a biacara aya. We are having a conversation with the National Police Service, the traffic commandant and their officers to see how we can rationalize these roadblocks, especially on the northern corridor, so our trucks can be able to move quicker, because we have also realized that a minute of delay is equal to $1 per minute. We want to have a very candid conversation on how we can minimize time delays as a result of police checks without compromising security. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gĩchimũ Joseph.